Ngacokia ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho mũno, Ngai wa muoyo ũrokũrathimaga hĩndĩ ciothe, na ngwĩraga wĩrũgamagie, ũgakorwo ũkĩyenda we, tiga gũkenagia andũ arĩa angĩ atĩ ndũngĩhota kũmakenia angĩkorwo matiakenirie Jesu. Nĩ wega wĩmenyagĩrĩre o kũhĩtĩria Ngai tu, no ndũgakorwo wĩ ngombo ya andũ. Njĩtagwo Wangeci wa Kariuki, na rĩu ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩikaranĩrie ndakĩona Wambũi nĩ acoka, arenda gũnjĩra andũ mekwendana gĩthemba gani. Ũhoro waku? Nĩ wega mũno, nĩ tuoranirwo. Atĩ warehe wendo? Njarehe wendo niĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ Ũrenda andũ- kĩambĩrĩria nĩ wendo, Kĩambĩrĩria nĩ kĩrĩkĩrĩro wendo. nĩ wendo. Kũhana atĩa? Ona haha gatagatĩ ndũkĩte twarie cia wendo. Ah, kaba wendo, kaba wendo. Nĩguo. Atĩ andũ mekwendana atĩa? Andũ rĩu, andũ matigana? Ah, kĩo tũtigane na gũtigana. Twambĩrĩrie Ndũ kwendana. mũtingĩtigana mũtambĩte kwendana. Twambe twendane. Twambe twendane. Ũratũthomithia rĩu kwendana? Ĩĩ. Mũndũ Tondũ amenyaga nĩ mũndũ mũrenda- nĩ nĩ mũrendana mwendanĩre mũndũ mũru amenyaga mũno. mũndũ nĩ mũndũ wake atĩa? Ah, hakũmenya mũndũ nĩ mũndũ wake rĩ, nĩ ihinda woyaga. Rĩa ndũ. Tondũ rĩa mbere rĩ, tũkoragwo twageithania, twacemania, korwo twacemania rĩa mbere rĩ, ũngĩamenya o guoko gwakwa, thutha ũcio ũnjũrie njĩtagwo atĩa. Ĩ, ingĩamenya njĩtagwo o guoko Grace. gwaku tondũ nĩkuo kwa ngeithia. Ngwĩre njĩtagwo Grace, ũnjĩre wĩtagwo Felistas. Ehe, No, njĩtagwo andũ magwĩtaga Wangeci. Wangeci, matiũĩ Felistas. Wetagwo Felistas. Wanjĩra wĩtagwo Wangeci rĩ, ũguo noguo wika njũĩ waku, twanjie rũgendo rwa kũmenyana. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno mahinda-inĩ maya rĩ, nĩ tondũ andũ matirehe kahinda ga kũmenyana. Maramenyanĩra. Andũ mare ũroya mũndũ noguo akwĩra na ũgateng'era ũgeciria tondũ wa werũ ta ũyũ, andũ maretwo minji minji. Mũndũ ageciria kairĩtu gaka ke ũguo ge gwakwa, andũ manyona ngĩthiania nako ũguo, na no kanjiarĩre mwana mwerũ. Ũyũ nĩ maũndũ maya, ũrimũ ũrĩa andũ anake menaguo na airĩtu. Nake mũirĩtu akona kĩmwana kĩracagi, kĩraria gĩthũngũ kĩrauma na maniũrũ, mũndũ ũroneka ta ena hakiri no ti atĩ enacio, nĩ kuoneka. Tall, dark and handsome. Ĩĩ, tall, dark and handsome. Na inyuĩ nĩ cuba ya Coca-Cola. Icio nĩcio indo iria andũ maracaria. Ũkariganĩrwo thĩinĩ wa package ĩyo rĩ, nĩkĩ gĩ thĩinĩ, content nĩ ĩrĩkũ. Koguo andũ matiroya ihinda kũmenyana, mũracamania ihenya ihenya, quick fix, mũkaingĩra kĩhiko-inĩ, mũkagũtha mwaka ũcio. Mwaka wa kerĩ rĩ, mũndũ ararigwo nĩ kĩonete harĩ ũrĩa ũngĩ, tondũ kĩu gĩothe wonete wa mbere gĩtira make sense. Wa kerĩ tikĩo kĩrabatarania mũciĩ-inĩ. Ũguo ndigano nĩ nyingĩ mũno. No tũtanamba gĩtũmi kĩa ndigano, reke tũrie atĩrĩrĩ, nĩgetha andũ magakinya gũtigana rĩ, kaĩ mambĩtie atĩa? Nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie harĩ ũcio wagucĩrĩrĩkire harĩ we? Nĩkĩ wathiĩte gwĩka kĩhiko-inĩ kĩu? Tondũ andũ aingĩ, mĩciĩ mĩingĩ, kana yekĩirwo kanitha-inĩ, kana nĩ mohiki ma kanitha, kana nĩ mohiki ma ngucanio, ndiũĩ kana metagwo ngururio, ciana haha mabebe-inĩ, gũtirĩ maũndũ ihiko itaratiganwo. Kĩeha gĩakwa nĩ gĩkĩ, tũgwĩka atĩa? Tondũ nĩ tũraciara ciana, Wangeci wĩna mwana na ndĩna mwana, no wĩrirĩrie agatigwo kana agatigana. Tũgũgĩka atĩa nĩgetha tũrũgamie maũndũ maya na ihenya matanauna makĩria? Ũcio nĩguo thĩna wakwa. Ngakiuga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere na gĩa bata mũno mũthingi-inĩ wa wendo nĩ kũmenyana. Na kũmenyana nĩ kũmenyana atĩa? Ti kũmenya rĩtwa rĩakwa tu. Mahinda marĩa marĩ ma tene, Wangeci, ũngĩtuĩria gĩkũyũ-inĩ, gwĩtagwo gĩkũyũ-inĩ tene. Gĩkũyũ-inĩ tene andũ mahikanagia na nyũmba. Ũyũ nĩ wa mbarĩ ya ng'ania, ũyũ nĩ wa mũhĩrĩga mũna. Nĩ makoragwo matuĩrĩtie atĩrĩrĩ, mũciĩ ũyũ ndĩrahikania rĩ, kana ndĩragĩra mũtumia rĩ, nĩ marĩ mĩrimũ ya mũthemba mũna, nĩ kũgũrũkagwo, nĩ marĩ mĩrimũ ya asthma, nĩ marĩ mĩrimũ ya ngoro, nĩ maiyaga, nĩ marĩ ũmaraya. Ndwahikagio wĩ we, wahikagio wĩ clan, wĩ rũrĩrĩ Rũruka. rwa kwanyu, rũruka rwa kwanyu, tondũ we ndũrĩ we. Nĩwona Wĩ ũguo ũikarĩte rũruka. hau? Niĩ ndirĩ niĩ, ndĩ rũruka. Ũtitikanĩte na nyũkwa thoguo, nyina wa nyũkwa, ithe wa nyũkwa, nyina wa thoguo, ithe wa thoguo, mũtĩ ũgathiĩ Ĩno nĩ waramĩte body. ũguo. Ĩno nĩ body, no kĩrĩa ũkuĩte, wĩ mũtukano wa andũ aingĩ mũno, wĩ mũtukano nginya wa arimũ arĩa magũthomithirie, wĩ mũtukano wa andũ arĩa mwanaikarania nao. Handũ hothe ũgerete bara ya mũtũrĩre nĩ ũrogotete, tondũ ndakũrire maũndũ merĩ nĩmo mathondekaga mũndũ, nature na nurture. Nature nĩ rĩrĩ, kĩu woire kuma kũrĩ aciari. Nurture nĩ rĩrĩ, gĩkĩ ũrogotete ũkĩhĩtũka. Koguo mũndũ ũyũ wathiĩ kũhikia, tondũ mũtinacemania na mwaka ũmwe rĩ, nĩ ũyũ agereire kũ? Nĩ ũyũ akuĩte kĩ kuma kũrĩ andũ ao? Nĩ ũyũ rũruka rwao rwarĩ rũrĩkũ? Ũyũ aracemania na mũndũ Rĩu ũrenda Nairobi. twĩke atĩa? Ti ndĩrenda twĩke atĩa? Tũmenyane. Nake. Enjenjera na njĩra nguhĩ kũhikania rĩ, Tũtikendanĩre nĩwona wĩra wa Ngeshi? Facebook? Aca, ndinauga mũtikendanĩre. Mũtikendanĩre Facebook, no no mũcemanie Facebook. Ndakwĩra gũcemania nĩkuo gwa bata. Kumia gũcemania rĩ, haha hangĩ nĩho hena key. No mũcemanie Facebook. Ndĩna andũ aingĩ mũno manoka counseling, makanjĩra macemanirie Facebook and they are doing well. Tondũ gũcemania ti kuo thĩna, na kũrĩa mwacemanirie gũtirĩ na thĩna. No nĩ mũcemanie kĩoro-inĩ gĩa kanjũ gũkũ Nairobi, ũkĩrĩha 10 ũrĩa ũngĩ akĩrĩha 10. Rĩu nĩ mũgatũra mũtwĩraga mwacemanirie kĩoro. Ngeci nĩkĩ kĩragũthekia? Ũguo ha gũcemania tiho thĩna. Ta kũrĩa mwatwarani, ũrĩa mwatwaranire mwarĩkia gũcemania. Na Rĩu rĩ- Wangeci andũ matiramenyana. Ona character yakwa ndũramba kũmĩmenya. Tondũ nĩ thĩna nĩ ũrĩkũ Wangeci? Thaa ici mĩciĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũhika especially airĩtu. Koguo mũirĩtu onete mwanake ũramwĩra nĩ ngwenda gũkũhikia. Arathiĩ akagĩra iratathi rĩa mũnyore, akarĩconga we mwenyewe, akaharũka thĩiniĩ. Na njĩra nguhĩ akehumba mask. Ndũkamũmenya we kinya akaingĩra nyũmba. Agetua. Agetua tondũ nĩ arakĩenda mũthuri. Ĩĩ, Nũ ũtarenda mũthuri? Gũtirĩ. Ĩni. Koguo araingĩra etuĩte, akinya kũrĩa aruta mask ĩyo ma. We ageria gwĩciria Ngai wa matu-inĩ nĩkĩ wonire. Ndũngĩenda. Rĩu Tondũ rĩ- ndwatekire time. Twambĩrĩrie na kũmenya mũirĩtu. Ĩĩ. Ũkũmũmenya atĩa? Wa mbere, andũ a tene ũrĩa mekaga tiguo tũgwĩka tondũ twĩ tofauti. No ũngĩtuĩria andũ a tene ũrĩa mekaga rĩ, aciari na andũ a mĩciĩ, andũ a mũciĩ nĩ macangagĩra mũno ũrĩa mũirĩtu ekuoneka, na mũndũ ũrĩa mekũhikania na kũrĩa, ona mũirĩtu akamenyerwo egũthiĩ kũhika mũciĩ ũrĩkũ. Kwa ihinda rĩrĩ tondũ nginya twĩ Nairobi na tũtingĩmenyana mũno rĩ, ndũtige gũteng'era kwĩ engage na mũndũ ta ndũgũ, relationship ya kĩhiko, kana ndũgũ ya mũtumia na mũndũrũme, mũtige ũrata wa kawaida. Ndwarie na mũndũ oro ũguo ta gũtarĩ kũndũ mũrathiĩ. Mũtimenyane mũtambĩte gwĩ commit. Na njĩra nguhĩ, tuĩkai arata. Nyuai kahũa, thiĩi movie, ariai, njeranai. Wow. We nawe menya kwanyu. Tondũ no nyende kũmenya kwanyu, na angĩkorwo ndũĩ kwanyu ndikamenya kũu, tondũ ona no okorwo no hinya ũgathiĩ kuo. Koguo we amba wĩmenye, Wangeci. Nĩ wona ũguo ũĩ rĩtwa rĩaku, ta wĩmenye character yaku, ta wĩmenye maũndũ marĩa ũthũire na maũndũ marĩa wendete. Ũcoke wĩtuĩrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũtarĩ? Na ũtuĩrie nĩkĩ ũrabatara. Tondũ ũngĩthiĩ kũhikĩra kĩrĩa ũrĩ, nĩ mwagũthana ũguo. No ũngĩhikĩra kĩrĩa ũtarĩ, mũkũingĩrana ũguo. Mũthingane marima. Koguo nĩ ũrabatara mbere nĩ ũtanamba kwenda kũhika, ũtanamba kwenda kũhikania, ũtanamba kwenda kwĩmenya nĩ ũrakũhikia, nĩ ũrahikĩra, amba wĩmenye we wĩ ũ. Wĩ mwaria, ndũgĩtige gwetha mũndũ waragia Wangeci. Nũ ũrĩthikagĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Wĩ mũhoreri mũno, tũtige gwetha mũndũ ũkiraga. Kau gakĩrĩ gaburi mwathondeka nyũmba. Na nĩ mũrĩmbo wanaga. Tondũ kĩu ũtarĩ nĩkĩo gĩkũ excitaga. Nĩguo. Wethaga kĩrĩa ũtarĩ. Nĩguo. Koguo rĩ, wĩmenye we, wambe wĩmenye. Wĩtuĩrie biũ, kũrana ũrĩa ũhana. Rĩu rĩ, Wambũi rĩ, wauga atĩrĩrĩ, andũ mathiĩ mamenyane kwa mũndũ. Matakĩendaga gũtwara mũndũ kwao. Na nĩkĩ kĩratũma marege kwenda gũtwara mũndũ kwao? Ũrĩthiĩ, ũgũthiĩ kwĩyethera kana Ndũgũthiĩ kwetha kwao. ũkũmwĩre agũtware? Ũgũthiĩ atĩrĩrĩ, tondũ ndetĩkia to mũirĩtu wika ũraigua ũhoro ũcio ndĩraria. Ona muoyo mwanake. Maũndũ maya tũgũteithia andũ othe. Nĩguo. Mwanake nĩ erirĩrie onake rĩrĩ, kwao kũmenyeke ta ũrĩa ekwenda kũmenya kwene. Tondũ ũngĩkenda kũmenya gwitũ andũ enda amenye kwanyu. Gĩai na kanya, gĩai na ihinda rĩa gũtuĩria maũndũ. Number one, itanoka kũmenya kwanyu wĩ mwanake rĩ, twambe ũtuĩrie mathenya ma kwanyu. Nĩ marima marĩkũ mwĩnamo, nĩ macigo marĩkũ me kwanyu. Ndũma address. Wambe wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, ũkuĩte thakame ya rũrĩrĩ rũrĩkũ? Akorwo kwanyu mbarĩ cianyu nĩ kwarĩ na aici ta atatũ na makuire na taĩri na gũkũ rĩ, tũtige gwĩtua atĩ wĩ mwega onawe. Ndwambe ũtuĩrie ũndũ ũcio na wambe ũũmene na ngoro yaku yothe nĩgetha ũũrurũke. Tondũ mũtugo onakorwo ndwĩthambagwo nĩ ũrurũkagwo. Nĩ kũrĩ tofauti ya gwĩthamba mũtugo na kũũrurũka. Kũũrurũka nĩ gũtua na itua rĩaku, ndiendete ũũ gwĩkagwo gwitũ. Mbarĩ itũ nĩ nyuaga njohi mũno, ndigũcoka kũnyua njohi na nĩ itua ndatua. Ti kũng'eng'ana, na ti gwĩtua ndingĩnyua tondũ nĩ njũĩ no nyue tondũ thakame ĩyo ĩ thĩinĩ wakwa. Nĩ itua ndatua kũhũrana na kĩu gĩ thĩinĩ wakwa kĩendete njohi. Nĩ wanyita? Nĩ ndanyita. Koguo mũndũ wothe mwĩthĩ anjĩrĩria gwĩkũrana, nĩgetha Reke njũrie rũciũ rwaku atĩrĩrĩ, rwagĩre. Wambũi, mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ kũmenya aciari mwendane, mũrĩ arata kahinda kaigana atĩa? Mũrĩ arata a ihinda rĩa atĩ nĩ mwakinya handũ mwamba mwamenyana inyuĩ rĩ, na mwetĩkanĩria nĩma ũyũ nĩwe ndĩrenda na ũyũ nĩwe ndĩrenda. Kũrĩ andũ mahanyũkagĩra gũthiĩ. Kuona aciari? Ĩna nĩ ũru mũno tondũ wahota gũgĩkora watwarire andũ 10 kwanyu. Finally ũrĩa ndũngĩhokwo. No nginya ũkorwo wĩ sure nũ ũratwara kwanyu. To kũrogotaga o kila mũndũ ũgateng'ereria aciari. Nĩ mekũrigwo kaĩ ũgũrũkaga. Ĩĩ. He mbica ũkũmahe ĩtarĩ njega. Tũrathiĩ na mbere na kwaria na Wambũ, na kwaria na Wambũi nĩ mũtarani, na tũragĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa kĩhiko na ndigano, na tũrakĩrwo aratũtwarithia makinya marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya ũtanendana na mũndũ ũtanajikomĩti, na aragĩtwĩra atĩrĩrĩ, mbere ya gũkorwo kuga nĩ we merirĩria mau ma kwenda mũndũ rĩ, amba ũmaige kando, mwambe mũtuĩke arata na nĩgetha mũmenyane. Ũngĩkorwo na kĩũria rĩ, ndũgĩtũhũrĩre thimũ thĩinĩ wa namba icio nĩgetha ũkorwo ũkĩũria Wambũi agũcokerie, tũtigakorwo tũrakĩaria haha na hihi wĩna kĩũria kĩrathiĩ na mbere na gũgũcinacina. Wambũi, atĩ mũndũ agĩrĩire gũthiĩ mweka atĩa kwa aciari? Gwa aciari mũbatiĩ mwamenya nĩma nĩma ũguo mũrauga nĩguo, ti kũgeria mũrageria. Nĩgetha ndũgatware andũ kahĩri kwanyu. Koguo mũciari mamu wanyu nĩarĩkiraga akauga atĩrĩrĩ, na kaĩ ũrĩa mũirĩtu arehete kũgũrũ kwarĩ kwegega, gũkũ nĩ gwacekeha. Ũcio mũirĩtu ndaragia mũno, ũũ ena kanua kaingĩ. Maya magego rĩ, ona kaba marĩa. Tiga kũhe mũciari chance ya gũkompea. Ikara na mathĩna maku na kũu magũcaria. Wona no tue itua nĩ ũyũ rĩ, oya rĩu ũtware. Nĩgetha hatikagĩe na kĩ, tondũ maita maingĩ ona kĩrĩa kĩrathũkia ihiko nĩ gũkompea kũu. Mamu wanyu ũkĩrehe wa mbere mamu wanyu akĩmwenda, no we mũtiahotanire. Ũraigua ti mamu wanyu ũramũhikia? Nĩguo. Ona rĩtiragĩkwĩra, na reke ngwĩre kĩng'ori. Kaba karĩa warehete. Kĩndũ gĩkĩ. No ũyũ nĩwe mwahotanire. Rĩu handũ ha kũ avoid mathĩna macio rĩ, ndũige mathĩna maku na gũkũ ndwĩ sort. Warĩkia gwĩ sort na ũmenye ũyũ nĩwe ndacagũra na ndĩtua ndithuĩte rĩ, twarĩra nyũkwa. Atĩrĩrĩ Wambũi, mũndũ angĩmenya atĩa mũndũ nĩ gwĩtua aretua mũnyore ũcio watwĩra rĩ, tondũ kũrĩa athuri maingĩraga mũnyore-inĩ, airĩtu nao makaingĩra mũnyore-inĩ, ndũngĩmenya mũndũ nũ. Ũngĩmenya atĩa mũndũ Andũ nĩ aingĩ gwĩtua maugaga aretua? wendo nĩ ũtumumu, no niĩ ndiĩtĩkĩtie ũguo. Korwo no wĩtĩkĩre kũhingũria maitho rĩ, ndingĩhota gwĩtua mathaa 24. Ndingĩhota gwĩtua wiki yothe thikũ 7, ona mweri thikũ 30. Harĩ handũ ndĩcomokaga ngaruta ndwara, ũkona ũyũ nĩ mũrũthi, ngacokia. We ndũkaigino, thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno wa ngeci, especially atumia, nĩ tũiginoaga signs. Mũndũrũme mũkahĩtania, akoya ngirathi metha-inĩ agũikĩrie, agacoka akaiga thĩ. Ũgeciria hau nĩho akinyaga, kangũteithie. Ũguo amĩoya rĩrĩa ũgakorwo nyũmba, akamĩthinĩkĩrĩria ũcio mũtwe tombo ũitĩke. Kũu nĩ gwĩtua. Ĩni. Rĩu tũra-address Ona mũtumia gũkinya handũ akwĩranie nĩ reke ngwĩre. Nake Thĩinĩ mũtumia. wa ndũgũ, korwo wĩ, ũkorwo wĩ open na wĩ keen. Yani nĩ ũracũthĩrĩria mũno. Mũndũ no arĩcomoke kinya handũ atuĩke we mwenyewe. Na rĩu rĩ, No ũrĩcomokotha handũ, na rĩu ũhutie tondũ harĩa Wambũi nowe arĩ ho. ũnjĩraga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathe wake rĩ, tũgũgĩtigana nĩ ũndũ wa wathe? Tũtigũtigana nĩ ũndũ wa wathe, no nĩ ũkũbatara kwĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ na mwĩrĩ wa kũgũthagũthagwo? Nĩ ndĩharĩirie gũkoragwo na kahiũ? Temper ĩno rĩ, maya marakara rĩ, nĩ ndĩharĩirie gũgatũra namo, tondũ reke ngwĩre Wangeci, nĩ tũkoragwo, nĩ tũhingaga maitho, na mau nomo matũmaga andũ magatiganĩra harĩa mbere. Wangeci, kaba mũtiganĩte ũmũthĩ, handũ ha gũtigana kĩhiko-inĩ. Kĩhiko kwĩragwo, mũthuri wĩho mũrata wakwa wĩtagwo Mũigai wa Njoroge iria akiuga atĩrĩrĩ, mĩciĩ ĩrĩ irema itathiraga mwĩrĩ. Nĩguo. Tondũ mwahikania ũguo mũcomoke na mwana, ona wenda kũmeria ndangĩiganĩra nda yaku Wangeci. Ona watũra ũmũhenagia. Tũrĩ mũtumia uma gũkũ mbere yakwa, na nĩ ũmwe mũrakaru. No ũmane atĩa na ciana cia mũthuri ũrĩkũ? Ũcio. Ona ũngĩgeria. Thakame ĩyo ĩkũ? Ĩrĩ o gwaku. Koguo he kaũndũ ũngĩgeria kũ avoid nĩ ũndũ wa kwaga gũteng'erera kĩhiko. Koguo Thiĩ kahora. Nĩguo. Na wĩyũrie, mawathe, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathe. Na gũtirĩ mũndũ ũtabataraga, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathe namba ĩmwe, na gũtirĩ mũndũ ũtabataraga gũkirĩrĩrio. No no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũhota gũkirĩrĩria haha? To he ma gũkirĩrĩrio, na he mangĩ too risky ũtangĩhota gũkirĩrĩria. Ũguo ũngĩkorwo nĩ ũrenda mũndũ ũcio na ena wathe ũtangĩhota gũkirĩrĩria, mũtikare thĩ mwarĩrĩrie. Mũteithie, akorwo nĩ egwĩtĩkĩra. Akorwo nĩ egwĩtĩkĩra atĩ ndarĩ ena wathe ũcio, na etĩkĩre gũthoma, na etĩkĩre kũũtiga, nĩ mũgũtirithania towards gũtigana na wathe ũcio. Cokera No nĩ kũrĩ hanini, andũ aingĩ cokera hanini, mateta. cokera Ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna wathe na nĩ ũmwendete rĩ, ikarai mwarĩrĩrie wathe ũcio. Nĩguo. Tondũ no ũkorwo ndoĩ nĩ arĩ. Tondũ niĩ nĩ marakara maingĩ mũno. We. Marakara makwa nĩ moru mũno Wangeci ndũnjũĩ. We ũkarakara? Ĩĩ biũ. Na niĩ akorwo he kĩndũ kĩngĩthũkĩria mũciĩ nĩ marakara. Ũrakaragio No nĩwaigua nĩkĩ? nĩ njũĩ. Koguo harĩa ndame- Ũrakaraga? ũrakaragio nĩkĩ? Nĩ ndiũĩ, no nĩ ndĩ waya yakwa ĩhĩaga fuse. Na ĩngĩhĩa ti njega. No ngambe mũno nyanĩrĩire, na no nyugute indo ũguo njũrage. Haiya. Ũcio nĩ Wambũi. No nĩ waigua nĩ ndĩrerirĩria gũcenjia. Ndũngĩenda Nĩ nĩ ũndũ wa wĩyũĩ ũndũ na ũcio. ũgetĩkĩra nĩ thĩna. No ingĩkorwo ndũgama agakwĩra that is me, I can't change. I mean, nona gũrũki ũcio wa gwĩtuaga atĩrĩrĩ, nĩ wa gwĩjisort. Ndũbatiĩ kwĩjisort. Tondũ ũkwĩjisort ngakũgũtha ritho riume na gĩkombe. Ũbatiĩ kũndiga. Angĩkorwo ndiretĩkĩra gũ cooperate, tũnyitanĩre, tũteithanie, twehere wathe-inĩ ũrĩkũ? Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia. As long as nĩetĩkĩra. Rĩu aya Ena thĩna ũcio. mahikanirie na makĩgĩa ciana rĩ, na nĩ maremanĩtwo megwĩka atĩa? Acio marenda gũtigana. Kana arĩa matiganĩte, ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ Eunice wa Rũndiani. Na no nyende ũcokererie Eunice kĩũria kĩu, oririe atĩrĩrĩ. Ekũragia mũtumia ũcio rĩ, nĩ magĩire ciana, na magĩtigana na mũthuri wake. No mũtumia ũcio nĩ acokire auga ndarĩ wake, arĩ wake na ndangĩenda gũcokerera. No hihi rĩ, hena mũtumia ũtiganĩte na mũthuri wake nĩ ũndũ wa mahĩtia ma mũthuri wake. Na nĩ arenda, mũthuri ũcio nĩ aherete, nĩ endaga gũcoka. Kana mũtumia ũcio nĩ endaga gũcoka. Nake mũtumia ũcio nĩ aigua ndarenda gũcoka nĩ ũndũ wa mahĩtia ma mũthuri wake. Ũngĩmwĩra atĩa? Mũtumia ũyũ ũtarenda gũcoka nĩ ũndũ wa mahĩtia ma mũthuri wake. He ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Itua rĩaku nĩ valid. Na ndũngĩringĩrĩrio ũrĩa ũtarenda. Kuga atĩ mũthuri ũrĩa, nĩwona ũndũ wa mbere, nĩgetha andũ makinye gũtigana rĩ, matikoragwo matarĩrĩirie. Unless ndwendete mũciĩ waku. Wahĩtĩrio nĩ mwaragia. Na mũgakinyania handũ ũkanoga ũgathiĩ. Wa mbere no nginya wĩyũrie kĩũria kĩmwe, na nĩ njĩraga atumia aingĩ mũno, mũthuri ũyũ ũrenda gũcoka acoka nĩkĩ? Acoka tondũ kũu arathire gũtinagĩra ĩ, kana acoka tondũ nĩ akora ndangĩikara atarĩ nawe? Ũtanatua itua rĩa gũcoka mũciĩ ũcio rĩ, no nginya wĩyũrie ciũria icio cierĩ, tondũ akorwo acoka tondũ kũrĩa nĩ kũragire kwagĩra rĩ, ona kũngĩ nĩ agathiĩ Mũndũ kũrĩa ekũmenya gũkagĩra. Atĩa? Ndũngĩrigwo. Twĩra, twĩria ũrĩa akoretwo agĩikara na hau ĩrĩa mũtararĩ nake. Twĩria kana athire akĩhara akĩria we nĩwe njata yaku ahũthĩraga agatonga ũguo agĩra njata tiwe na bata nawe. No nginya wende kũmenya, tondũ wacoka tondũ nĩ arendaga gũteithĩka nĩ ũndũ waku, kĩu aragũtua to nĩ ta tissue ĩrĩa ũhũthĩraga kĩoro, no agagũtua rĩngĩ na ateithĩka. Wamũhe riri ũcio wamũhete agathiĩ, no egũcoka athiĩ rĩngĩ. Koguo akorwo wĩ tayari gũtigagwo maita merĩ matatũ rĩ, coka. Tuoe thimũ? Ĩĩ. Tuoe thimũ? Ĩĩ. Okay, no ĩno wahota kũrakara. Reke tuoe nĩ thimũ. Wona ũguo na nĩ ũrona gĩkombe kĩhana nĩguo nĩ njikagia ikombe. Hello. We Wangeci witũ. Ĩ Sami. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Nĩ ũhoro wa manake ũcio agagĩtwo ta mwasamteke kuma o haha mwena wa Naikuru. Niĩ reke niĩ ngwĩre, niĩ mũtumia ũcio mũtarani tamũgeithie mũno, tondũ niĩ aheana rũgano ndona tarĩ niĩ ararongoreria, tondũ hau ũguo waigua auga atĩ no nginya ũmenye mũndũ no wa mũhĩrĩga na kwa ũrĩa meka, niĩ ndĩ 100% na njĩre mũtarani ũcio ũguo arangĩre o hau. Kabisa. Na he andũ, tondũ reke ngwĩre, tiga nĩ kwaria tũtaragia mathĩna marĩa twĩ namo ma mĩciĩ rĩ, no Ngai ũtũteithagie kwanza ithuĩ arũme. Ũtakĩrĩ waingĩra nyũngũ wakora mũtumia ihũrĩtie ta nyũngũ na ndũngĩka ũndũ na akwĩra ũcoke na kũuma. Na rĩu ũkarigwo kana ũgũgĩthiĩ kwa mami wanyu kana ũgĩthiĩ kũrĩa uma, na rĩngĩ wati kũndũ uma ũgwĩtĩirwo kahũa nĩ mũthuri ũngĩ. Ũguo mũtumia ũcio ũguo araria ma, amere biũ, amere biũ, nĩguo mathĩna marĩa twĩ namo nĩo ndĩrakĩmagana nĩ tũkwaranĩria inyuĩ. Athuri metetagĩra. Kijana msafi. Wangeci. Ĩũ. Niĩ ndĩtegũthenia nĩwa ũmũthĩ kawathũkia mĩciĩ tĩkawaka. Nĩ ũndũ ta rĩu Wangeci, niĩ ndaroria ona niĩ nĩ ndakarire o tene rĩu. Nĩkĩ? Ndĩ ndĩna twĩna kĩndũ tene rĩ, nĩ twarũaga na mũtumia wakwa mũno, nĩ ndamũbũraga mũno. No korwa mũtumia ũcio ndomĩrĩrie rĩ, ũmũthĩ ũyũ tũngĩrĩ nake Wangeci. Nĩguo mũtingĩrĩ Na nake. Mũtumia wakwa ĩ, ũmũthĩ ũyũ no wambũrire ndĩngĩmũhũra. No nĩ watigire kũmũhũra? Nĩ ndatigire kũmũhũra rĩu. Niĩ no wambũrire niĩ ndĩngĩmũkũna, ona ngĩnuma ndĩngĩmũgũtha Wangeci. Nĩguo. Rĩu ĩ nĩguo gũtigatuĩke atĩ andũ wakorwo atĩanga nĩ wakũnwo atĩ ũmũthĩ wĩnũke nĩge atĩ bau niĩ nĩ ndaregana nabo Wangeci. Ona ndarauga ũguo, arauga atĩrĩrĩ, mũtanambanĩrĩria rĩ, ũngĩhũra mũndũ mũtambanĩrĩirie, kaba mũtigane. We rĩu ĩ, ndũkauge mũtigane bau bagũtigana Wangeci ĩ, nĩ tũkũthũkia mĩciĩ woi, bau tũtige biũ. Mũtige kũhũra atumia. Arĩa marũgama na mũrũgamo ũmwe mauga atĩrĩrĩ, gũtigana gũtĩrwo bau gũtikarĩrĩrue. Nĩguo. Thank you, Wangeci. Thank you, thank you, thank you. Reke tuoe ĩngĩ thimũ. Hello. Eh, hello. Tũraria nĩ kuma mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Kamau kuma Kasarani. Ehe, Kamau, kũhana atĩa? Kwega mũno. Ũrenda Nĩ kuga? ngatho nĩ ũndũ wa nĩ ngatho nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno yanyu ya kĩroko gĩkĩ. Ndĩna kĩũria. Ũria. Eh, rĩu niĩ ndĩna kĩndũ mwĩte ta mũirĩtu twagĩrĩirwo kũhikania, na niĩ nguire mwana wakwa, na mwana e due gũciarwo like after 2 months. No rĩu ndĩrarĩkire ũrĩa andũ maragia kĩnyũmba rĩ, ndarĩkia kũrĩa rĩ, mũirĩtu wakwa nĩ arĩ na past relationship, na nĩekĩte kĩndũ gĩtagwo kũruta mwana, na kaũndũ kau nĩ kama, na kaũndũ kau nĩndĩronire tũnire ngeretie njugaga ona kaba kũhikia mũtumia wĩna mwana, mwana ndĩrona. Rĩu kaũndũ kau rĩ, gakoragwo gakĩngia ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ terminate kĩhiko gĩkĩ ĩ, na she's due pregnant rĩ, na ũndũ ũyũ nĩ past rĩ. Either no ũthiĩ kana nĩ kaũndũ gaka nĩ ga tene, I forget about it, but I've tried, ngageria gũteanĩria kaũndũ kau, no ngakora o mũthenya o mũthenya no karathumbũra, ngona mũtumia wakwa nĩ ta mũndũ ũtarĩ mwega tondũ nĩarutĩte ihu. Rĩu hau ngari ngatukanĩrwo. Ngoria mũtabarĩri. Nĩ egũtwĩra, nĩ egũtwĩra. Okay. Nĩ egũkwĩra, nĩ egũkwĩra. Reke tuoe thimũ ĩngĩ, reke tuoe thimũ ingĩ igĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Hello. Hello. Hi Billy. Hi. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ũyũ mũtaarani ũrenda kũũria Wambũi atĩa ũmũthĩ? Ah, Wambũi no kũmũgeithia mũno. Mbili sasa. Saa mzuri sana upate. Niko poa, asante sana. Mũtikarie gĩthweri gũkũ, mwarie Gĩkũyũ. Thengio mũno nĩ gũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa kuona tabarĩra tũtigakĩingatwo gũkũ. Reke tũgerie. Nĩguo. Nĩ wega mũno, nĩ good advice. Nĩ ndakena. Thank you, thank you. Tũrakũnyitĩrĩra Naivasha. Thank wega you. Reke mũno. tuoe thimũ ĩngĩ, reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Hello, Wangeci. Ĩĩ. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru mwana witũ, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru Jerusalemu. Jerusalemu nĩ kwega. Ĩĩ. Ĩ ũyũ Wambũi ũrenda kũmũũria atĩa? Nĩ ndaigua etagwo Tani. Ĩĩ. Nĩ ndakena mũno. Ĩĩ. Thank you. Nĩ kũigua athuri nĩ nĩo makoragwo na mahĩtia. Ĩĩ. Aca gũtirĩ ũtarĩ mahĩtia Wambũi. Ĩĩ. Tondũ mekaga maũndũ Ehe. o monaga o ithuĩ. Nĩguo. No mationaga ũru wao. Ehe. Rĩu thaa ingĩ mũndũ akahiũkĩrwo. Ĩĩ. Rĩu nĩwona ũkauga kĩũndũ na ndũkwendaga. Nĩguo. Mwĩre atũteithie. Nĩ amũteithie kũhiũkĩrwo. Ĩĩ. Kunda maĩ na ndũgatuke mamerie maikare kanua. Nĩgetha ndũkauge kĩũndũ kĩu. Rĩu rĩ, tũkwambĩrĩria reke tuoe rĩa mũico. Hello. Okay. Hello. Hi. Hello, njĩtagwo Hana Wairimũ. Mama Njoki. Hello. Oh, Hana, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru gũkũ ĩ. No kwĩrorera tũrerorera kameme. Tũgacokia ngatho nĩ kwĩrorera. Ĩĩ. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Niĩ ndirĩ na kĩũria no kũmwĩra ngũmwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ĩ show cianyu nĩ itũkenagia mũno. Thengiũ mũno. Na mwarĩrĩrie mũno ũhoro wa mĩciĩ. Ĩĩ. Mĩciĩ ĩtuĩke ya kũrũgama na twĩhande wega. Nĩguo. Tindiai wega. Tindia wega. Twambie na mũthuri ũrĩa ũtananyita wega. Ĩĩ. Ĩĩ. Etagwo kijana msafi. Etagwo kijana msafi. Ĩĩ. Kijana msafi atĩrĩrĩ, ndirĩ hĩndĩ ingĩra mũirĩtu agũthwo rũhĩ atanahika na ndagatigane na mũndũrũme ũcio. Nĩguo. Tondũ twĩna macira maingĩ mũno nginya TV-inĩ. Mora- Ma andũ arĩa ũragani. maroragwo. Na watuĩria ũgakora atĩrĩrĩ, karũgano kau kambĩrĩirie oro tene. Koguo angĩkorwo no ũhote kuma ũtanaingĩra rĩ, ndũkagerie kũingĩra mũciĩ ũramenya maica maku me hatari-inĩ. Mũtumia akorwo wĩ gwaku mũciĩ rĩ, na nĩ wahikĩire mũthuri ũcio na wĩ kũu thĩinĩ, ndũkagerie kuma. Angĩkorwo nĩwona maica maku matirĩ hatari-inĩ. No ũngĩkorwo nĩwona mũndũrũme ũcio mũhũre ũrĩa arakũhũra naguo nginya mĩaka ya Nĩarĩkũraga. uma biũ. Kijana msafi, no nginya mũtumia ũcio umagare athiĩ. Watwĩra atĩrĩ kijana msafi, nĩ wacenjirie ũgĩtiga kũhũra mũtumia. Thank you very much. Nĩ igana maracenjia. Nĩguo. We wacenjirie Nĩ mahana mũtumia waku kijana ndagathiĩ. msafi. Nĩ igana mahana kijana msafi. Angĩkorwo athuri othe no metĩkĩre kũhana kijana msafi na macenjie rĩ, matumia matikaume. No angĩkorwo mũthuri waku ndaracenjia arakũhũra ũmũthĩ kobi igĩrĩ rũciũ ithatũ, rũciũ menya agakũgũtha inya na rĩa katano agakũoya kahiũ agũthece. Umagara ũthiĩ. Gũtirĩ kĩhonia. Nĩ kũrĩ kĩhonia. Nĩ kĩrĩkũ? Ĩkwaria. Wa mbere ũtanamba kuoya magũrũ ũthiĩ rĩ, amba wĩyũrie ũhũragwo nĩkĩ. To he mũtumia waria haha thutha-inĩ atwĩra atĩrĩrĩ, ti athuri nĩ oru mũno nĩo matũmaga twarie. Angĩkorwo nĩ ũramenya kwaria gwaku nĩ gũkũhũrithagia rĩ, ndũgĩtige kwaria. Tondũ angĩkorwo mũthuri waku ti bangi anyuaga rĩ, Nĩ kũrĩ mũndũ, nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩagĩrĩire gũkorwo mũndũ akĩhũrwo. Gũtirĩ gĩtũmi gĩa gũtũma mũndũ ahũrwo mũndũ mũgima ona ũmwe. No nĩ ũrabatara kũ understand ta ũrĩa njugire atĩrĩrĩ, no nginya understand character ya mũthuri guo. Kũrĩ andũ me active in hands, matiũĩ gũcokanĩria na matiũĩ kwĩnyita. Nature yake nginya ĩkĩhĩ ũngĩturia ũrie nyina, atũraga ahegwo macira ma kũrũa. Koguo moko make no nginya mangĩrũa. Nĩguo. Koguo akorwo nĩwamenya onawe nĩ ũmũprovokaga kana nĩ ũmũcogothaga akarũa rĩ, ndũkĩgerie gwĩka ũguo ũtekaga. Ũtabatiĩ gwĩka. Ndũgĩtige gwĩka ũguo ũtabatiĩ gwĩka nĩgetha nake atige gwĩka ũguo atabatiĩ gwĩka. Kĩũria kĩu kĩngĩcokia. Kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma atĩrĩrĩ, atĩ wĩna ndũgũ na mũirĩtu, ena ndũgũ na mũirĩtu, nĩ Kamau wa Kasarani. Ena ndũgũ na mũirĩtu, mũirĩtu ũcio ena nda yake, Na na nĩarutĩte nĩarutĩte ihu rĩa nda. mũndũ wa Kĩũria mbere. kĩa mbere ndinamba kũnyita, nĩ mũirĩtu ũramũria nĩarutĩte nda kana nĩ ndeto aiguire na mũhuhu. Akorwo nĩ mũirĩtu wakũria nĩarutĩte nda rĩ, mũirĩtu ũcio e open nawe. Arageria gũgũthereria past yake, to gũtirĩ handũ ũngĩgathiĩ ũkore kana karutirwo. Twana tũrĩa tũteagwo nĩtuo mũndũ eriragĩria, eciragia atĩrĩrĩ, nĩngathiĩ menyeke ndateire mwana. No mwana wa kũruta nĩ thiri yaku. Kũhingũrĩra mũndũrũme kũmwĩra nĩ warutĩte nda, nĩ kũmwenda mũno na kũmwĩhoka. Na kwĩrirĩria rĩrĩ, kwaga kũhitha ũndũ wĩna haha thutha, ũgatũra ũgũthumbũraga. Koguo Kamau, angĩkorwo nĩ mũirĩtu ũcio wakũria nĩ arutĩte nda, please, tiga kũmũtuĩra na mahĩtia make ma tene. To angĩkorwo nduonete ndariri ingĩ, ta rĩu ena nda yaku akuĩte na ndũmũhikĩtie, ĩ tondũ watwĩra nĩ hĩndĩ mũtikaranĩtie, no nĩ ekĩrĩtĩkĩte gũkua nda yaku. Kuona ndanaruta yaku rĩ, tiga kũmũtuĩra na mehia ma tene. Nĩ araigire yaku ona atoĩ kana ũgũcoka ũmũte. Ta rĩu ũguo thaa ici ũreciria maũndũ merĩ, ũrĩa ũngĩmũhikia kana ũrĩa ũngĩmũte. Ũguo nĩ ariskire gũkua nda yaku ona atoĩ kana nĩ ũgacoka ũmũhikie. Muohere mehia ma tene, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na past yake. Na kũrĩ angĩ matarutire nda hĩndĩ ĩyo, no nĩ makaruta e gwaku nyũmba. Tondũ ihinda o rĩothe mũndũ no atuĩke nyamũ kũringana na ũrĩa mũgũikarania. Angĩkorwo nĩ ndeto cia kũigua, angĩkorwo nĩ mũcene ũiguĩte, mũirĩtu ũcio akorwo nĩ akũhithĩte, hau no wĩcirie kĩrĩ na wĩyũrie mũndũ ũcio nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. No mũikare thĩ mwarĩrĩrie. No ona nĩ egũkorwo atuĩrie nũ ũramwĩra ũguo, tondũ andũ amwe nĩ meraga mũndũ ũguo makĩenda gũthũkia. Nginya nũ ũrakwĩra. No niĩ ũndũ ũrĩa wa mbere mũno ingiuga, the bottom line Kamau, ndũrĩ na gĩtũmi gĩa gũte mũtumia ũcio. Tondũ wa mbere, mehia mau ehĩtie mũtarĩ nake. Anjĩrĩria harĩa mwanjanĩrĩirie. Wĩna gĩtũmi gĩa gũtũma ũtige mũirĩtu ũcio hatirĩ. No nĩ ũndũ ũngĩ ngĩkwĩra Kamau. Kamau angĩkorwo nĩ ũraigua ngoro yaku ndĩrenda mũirĩtu ũcio rĩ, ndũkae gũikara nake tondũ ena ihu rĩaku. Tondũ mwana ndabatiĩ gũtuĩka gĩtũmi gĩa gũtũma andũ maikaranie. Angĩkorwo nĩ ũrona mũtingĩhotana ta mũthuri na mũtumia. Amũtware kuna mwana, amũtware kwa. Atĩ amũtware kuna mwana? Ĩ mwana. Akĩra kĩenda ithe. Ngũteithie rĩ, nĩ ihinda rĩa ti rĩa tene. Mwana nĩ arenda ithe. Rĩu andũ marĩkĩranaga mahu magacoka makaigua atĩ rĩu tondũ ndiraigua gũikara nawe ngamũte. No wona angĩkorwo mũkũhikania ũthiĩ ũmũciarĩre ingĩ igĩrĩ ũcoke ũkamũte. Mũgĩkagĩa mwana ũcio itikwendana mwendanĩte. Nĩ kwendana. Kaigua wa Ngeci nĩ ũkũigũrũkia ũcoke ũtige. Ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩ. Mwana ndabatiĩ gũtũma ũrehe mũndũ ũramenya ndũgatũra nake nĩ ũndũ wa mwana. Tondũ mũgũtũra nyũmba ĩyo no gũtũra umagaraga nja, mũtikagĩa thayũ. Harĩ o ũndũ ũngĩtigana na mwana wene, aciare mwana. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩ mwana wa mũndũ, andũ batiĩ kũmũhe stress. Gĩtũmi kĩa andũ gũthiĩ nja wa kĩhiko nĩ kĩ? Nĩ itũmi nyingĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno. Wa mbere nĩ kũrĩ kĩruta gĩa kĩmbu, gĩtagwo gĩa kĩmbu. Kĩruka gĩa kĩmbu. Gĩtathiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ. Ũguo akorwo kĩruka kĩu nĩ kĩa acamacami, ona ũngĩmũhera ture igũrũ. Sorry ciana. Irio. Irio. Ĩ mũkimo ũguo wĩkĩre ture handũ ha thani. Nĩguo. Ndangĩaga gũthiĩ. Ndangĩaga gũthiĩ. Egũcitigwo hau athiĩ karĩa makoroku. Nĩguo. Kĩara-inĩ. Koguo gĩtũmi gĩa gũthiĩ nja nĩ maũndũ maingĩ, kĩu nĩtũkarĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. No ũmũthĩ reke twambe tũteithie Kamau. Kamau ndũbatiĩ gũte mũndũ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ arutĩte ihu, akorwo nĩ ũmwendete. Number 2, ndũbatiĩ kũmũhikia tondũ ena ihu rĩaku, akorwo nĩ ũraigua tiwe ũrenda. Kiugo kĩa mũico. Kiugo kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri na mũtumia, mwanake na mũirĩtu, no mũhote gũikarania ta arata nginya mũciĩ. Wangeci wĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ. Ndiethaga mehĩtia harĩ we, njethaga wega waku. Mahĩtia maku maingĩ nĩ ndĩmaovarukaga na ngatua ndiramona. Ingĩcera kwa mũrata wakwa e mũndũrũme kana e mũtumia, tuge nĩ mũndũrũme wacera kwa mũrata waku mũirĩtu, ona angĩkũrugĩra irio ndũrũ cumbĩ, ũciaragia ta itherũ. Irio icio nĩ cia ndũra cumbĩ. Nĩkĩ kĩratũma ũnegenie mũtumia ko tangĩmũtua mũrata? Nawe mũtumia ona mũrata waku agĩũka gwaku akwĩra irio icio cigũrũrĩte cumbĩ, ndũngĩhiũkĩra ona wanjie kũrakara. We mũtumia ũrakaraga nĩkĩ? Mũthuri ũcio waku no atuĩke mũrataguo, mũtumia waku no atuĩke mũrataguo, nĩgetha tũtige gwethanĩra mehia kĩhiko-inĩ, mũndũ ethage wega wa ũrĩa ũngĩ. Wow. Facebook wonekaga ha? Grace Destiny. Grace Destiny. Na no ũngore Gĩthũrai. Harĩa hendagio itanda hau thutha rĩ, handũ hetagwo Rifle Hardware, he kanitha wĩtagwo Bread of New Life. Wabici yakwa ĩ hau. Hau itanda-inĩ. Hau itanda thutha. Wona wakinya itanda no ũrĩrĩrie na hau. Bread of New Life, Grace Destiny. Mo nĩmo marĩtwa makwa Facebook. Thank you mũno. Nĩ ũndũ wa gũka na gũtaraga andũ Ngai wa muoyo arokũrathima Wambũi. Nawe mwĩroreri wa Kameme ngakĩhoka o mũgeni oka haha nĩ agũtigaga agwĩkĩrĩra kĩndũ ngoro-inĩ yaku, na nĩgetha mũtũrĩre witũ ũcenjie, tondũ Ngai wa matu-inĩ nĩ atwendete mũno, nawe wĩ wa